Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thika ũmũthĩ tũkĩaria ciĩgiĩ ngucanio cia mĩgũnda na mbeũ njĩthĩ wĩ haha wĩtagwo Catherine Mũiyũro aranjĩra nĩ aroria aciari kwĩgayaga gatene na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na ngucanio cia mĩgũnda. Nĩ ngwaranĩirie nao na reke tũmathikĩrĩrie. Ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoragwo na guoya especially rĩrĩa ũrakĩigithia na mũgũnda, tondũ rĩngĩ ũthiaga kũgũra ũgakora mũgũnda ũyũ mwendeirie andũ ta 10 na inyuothe kamũgũnda kau nĩko mũrorete igũrũ. Ũgakora rĩngĩ nĩ kwaumĩra mbara tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakĩrekereria mbeca ciake ciũrĩre. Ningĩ ũgakora nakuo mũciĩ kũrĩa tumĩte, aciari mahĩmbĩirie mĩgũnda, ũgakora mũthuri ena ĩka 10 na ena ciana na ndaragayania, rĩrĩa akua gũgatigwo mbara mũciĩ ũcio. Rĩu koguo niĩ no ndĩhoe aciari tafadhali gayagai mĩgũnda tene, onakorwo mũtigũgĩtũhe taitũ rĩ, ikarai nacio nĩguo rĩrĩa kũngĩthiĩ ũguo ũkorwo ũtarĩ ho rĩ, gũtikanagĩe mbara. No taitũ ikarutwo mũndũ aheo harĩa he hake. Na watho ũrĩa ũramataga ũgũri na wendia wa mĩgũnda tafadhali matũrorere hau na kinyi, tondũ nĩ twĩtigagĩra gũthiĩ kũgũra mũgũnda, tondũ nĩ ũragĩtigĩra ndũkae gũthiĩ gũkora harĩa wathiĩ wagũra na mbeca rĩngĩ nĩ gũkomba ũkombire, kana nĩ savings ciaku ũtũrĩte save mĩaka mĩingĩ nĩ worĩra. Njĩtagwo Joseph Kamau wa Ndung'u, tũhũraga biacara gũkũ Thĩka. Nĩ tuoete itemi rĩu na nĩ tũteithĩtie andũ aitũ na ithuĩ enyewe tũgatigĩrĩra atĩ kĩrĩa tũrendia nĩ twendia na njĩra yagĩrĩire nĩgetha mũkenya kana mũndũ ũrĩa wothe ũragũra ndakae gũte mbeca ciake. Mũgũri nake abatiĩ gũkinya ikinya rĩrĩkũ gũtigĩrĩra nake ndanakĩgwa moko-inĩ ma tũrĩa nĩwe? Na nĩ twadivaicaga akenya aitũ atĩ we ũrenda kũgũra mũgũnda ũtige haraka, ũtige kũgũra mũgũnda na ihenya, tondũ na mbeca icio ũgĩcietha ndũciethaga na ihenya, ũcokagĩrĩria mbia kahora kahora kahora. Ũguo no ũkĩgũra mũgũnda ũgũre kahora ũtarĩ na ihenya, na kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ kwamba